Wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania wĩ ũrĩa ũtarĩ watangatha mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni nĩkũgoca. Irĩma nĩingenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai wakwa, kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire tũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ũkũrikĩtwo rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Ngatũragu magĩia rĩtwa rĩake, akenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Na rĩu Mwathani, ta rora wone ũrĩa matwĩhĩire magĩtũkanagia, na wĩtĩkĩre atĩ ngombo ciaku ciaragie ũhoro waku ciũmĩrĩirie mũno. Mwathani, nawe ũkorwo ũgĩtambararia guoko gwaku ũhonanie. Ningĩ wĩtĩkĩre atĩ ciama iringagwo na morirũ mekagwo na rĩtwa rĩa Jesu ndungata yaku theru. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha tũgũtĩe na tũkwambararie na tuge we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũrahoya Mwathani atĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno ya Gĩkũyũ, Mwathani, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe, Baba witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkĩambĩrĩria, Mwathani, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro, Mwathani, na rĩrĩa tũrĩrĩkia maũndũ mothe, Mwathani, no tũrĩtĩa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho, amen. Praise and worship team. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uruimbara wa kugegania Jehova. Jehova ndakwambararia. Kwambararia. Jehova ndakwambararia. Kwambararia. Jehova ndakwambararia, Mũrũibara wa kũgegania. Jehova. Jehova ndakwambararia. Jehova. Jehova ndakwambararia. Ndakwambararia. Jehova ndakwambararia, Mũrũibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uruimbara wa kugegania Jehova. Jehova. Jehova ndoiga nĩ wega mũrũi mbara wa kũge tũmwĩre nĩ wega ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega Jehova ndoiga nĩ wega mũrũi mbara wa tuge nĩ wega Twaiga nĩ wega Twaiga nĩ wega Jehova twaiga nĩ wega Mũrũi mbara wa tuge nĩ wega Jehova twaiga nĩ wega Twaiga nĩ wega Jehova twaiga nĩ wega We nĩũhotaga We nĩũhotaga Marĩa maremaga mũndũ We nĩũhotaga We nĩũhotaga We nĩũhotaga Marĩa maremaga mũndũ Tuge nĩũhotaga We nĩũhotaga Nĩũhotaga Jesu marĩa maremaga mũndũ Tumwĩre nĩahotaga Jesu nĩahotaga Oh, marĩa maremaga mũndũ Oh, we nĩũhotaga We nĩũhotaga Marĩa maremaga mũndũ We nĩũhotaga Tũmwĩre nĩahotaga We nĩũhotaga We nĩũhotaga Oh, marĩa maremaga We Ngai nĩũhotaga Mwathani Reke itũmwĩre nĩahotaga Jesu We Ngai nĩũgũtũhotanĩra Mwathani ũcio wa ũmũthĩ Ngai Jesu nĩahotaga marĩa maremaga mũndũ Oh, Jesu nĩahotaga We nĩũhotaga Jesu nĩahotaga We marĩa matũremete Mwathani nĩũkũhota Mwathani Jesu we nĩũkũhota Mwathani Jehova Jesu nĩũhotaga Oh, nĩũhotaga Oh, marĩa maremaga mũndũ We nĩũhotaga Nĩũhotaga We nĩũhotaga Marĩa maremaga mũndũ Baba we nĩwe Ngai mũnene igũrũ rĩaku gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Baba twagũtĩĩa twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai tũkiuga wĩ Ngai na igũrũ rĩaku Baba gũtirĩ wa kũigananio nawe amũkĩra ũgoci gĩtĩo na riri rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũtũtĩithia tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũke tũgũthathaiye tuge nĩ ũhotaga marĩa mothe tũremagwo Ngai nĩ wĩkaga na tũrĩ aira a mawĩko maku Mwathani kuona atĩ tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa thengio nĩ gũtũhe kanya ga gũka gũgũthathaiya thengio Mwathani nĩ gũtũiguĩra tha oyo ũgoci wothe Ngai ithe witũ Oya gĩtĩo na riri mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanyiha kuga wĩ Ngai, twanyiha kuga wĩ kĩhoti, twanyiha kuga wĩ mũtũrũĩrĩri, twanyiha kuga tũtirĩ na ũngĩ tũngĩthathaiya thengia we, mũthamaki wa thamaki. Ũrokumio, ũrogocwo, ũrotũgĩrio, ũrotĩĩwo Ngai. Ngoro citũ irotũra ikwĩnyihagĩria, ikwendete mũthamaki wa thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tuoka kũnyiha mbere yaku gũgũthaitha ũtũrekere. Maita maingĩ twanaga gwĩka ta wendo waku Baba, twanaga gũgũtĩĩa, twanaga gũgwathĩkĩra ũtwathĩte Baba, ũgatũtũma tũkaga kũhingia ta ũrĩa Mwathani ũtwathĩte twĩke. Baba, nĩ tuoka gũgũthaitha ũtũrekere, tũrekere Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa wothe tũngĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Baba. Tũtiagĩrĩire ona hanini mbere yaku, no nĩ twanyiha tu gũgũthaitha. Thakame ya Kristo Jesu nĩ tondũ nĩ theru, nĩ njerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩrotũtheria twĩtĩkĩrĩke nĩwe, nĩgetha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe igongona o rĩothe tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Baba. Gũgũthathaiya gwitũ, gũkũgoca gwitũ, tũgĩciria Mwathani ona tũgĩtarania, reke Baba gũtuĩke gwa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Baba, nĩ kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ ciũngano ciothe ciũnganĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku kĩratwĩra Mwathani atĩ harĩa erĩ kana atatũ monganĩte, wĩ gatagatĩ-inĩ kao Mwathani. Tũnganĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, tũkorĩra harĩ rĩtwa rĩaku Mũthamaki, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ mũthiringo wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Baba rĩ nĩ mũthiringo wĩ hinya kũrĩa tũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ tũkũhonoka, tũrĩ save moko-inĩ maku Baba. Nĩkĩo tũtaramaka Baba, nĩ tondũ nĩ tũkũĩ, nĩ tũĩ ũrĩa wĩkagĩra arĩa wendete Mwathani. Ũrokumio Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, ũrogocwo gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha Ngai Ithe witũ ũtũtungatĩre na ũtwĩke wega Baba. Nĩ wega Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ tũranyiha Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Kũrĩa guothe Ngai Ithe witũ ũtambũrũkĩte thĩ ng'ima, rekereria tha ciaku na ũtugi waku. Ũngĩcerera ndungata ciaku Mwathani, aya morĩtwo nĩ hinya nĩ makũgĩa na hinya, aya magĩte thayũ nĩ gũkũgĩa thayũ, aya matarĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ makũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo Baba witũ mwene hinya wothe, kũrĩa guothe kũnganĩtwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, cera Mũthamaki, nĩgetha wĩke maũndũ ma kũgegania Baba. Kũrĩa guothe Kristo waceraga, wekaga maũndũ ma ũtugi, ũkagegia ngoro cia aingĩ Mwathani. Ũkĩmacerera Mwathani witũ rĩ, cerera mũciĩ ũyũ wa Karatina Baba. Ĩtĩkĩra Ithe witũ mwene hinya wothe, mĩrigo ĩrĩa Ngai Ithe witũ tũkire tũtitikĩte, Ithe witũ twaũre, twaũre Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtiwe kiugo gĩaku kĩratwĩra, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Ĩtikio Mwathani tũiguire mũgambo waku, tuoka nĩgetha Ithe witũ twaũre mĩrigo yothe Baba, twamĩiga magũrũ-inĩ maku Kristo. Mĩkuue Baba, kuĩra mũthuri o wothe ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai mũrigo wake Baba, kuĩra mũtumia wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba mũrigo ũrĩa atitikĩte mũritũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũkuĩra mũirĩtu, mwanake, mwana mũnini Baba, gũtirĩ ũtatitikĩte Mũthamaki. And so Mwathani witũ, twarekia magũrũ-inĩ maku Kristo. Nĩ tũĩ Ithe witũ nĩ ũtwendete, nĩ tũĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ, na nĩkĩo Baba tũtagwĩtigĩra, nĩ tondũ nĩ tũramenya kiugo gĩothe warĩtie nĩ kĩama na nĩ gĩkũhinga ta ũrĩa Ngai wendete we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũgĩcerera arĩa wendete, tũcerere Mwathani, tũkuĩre, nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tũkuĩte mĩciĩ itũ Mwathani, twamĩiga magũrũ-inĩ maku Baba, tũgĩgũthaitha Ithe witũ tũkuĩre, tũiguĩre tha Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũthiĩ o ta arĩa marĩ na mangũ, arĩa Mwathani makũrĩrĩire makiuga, Mwathani tũiguĩre tha. Na rĩu Mũthamaki ũkĩmera, thiĩi mwĩonanie na ithuĩ. Noguo tũkuma gĩikaro gĩkĩ tũthiĩ tũka testify ũrĩa ũtwĩkĩire, tũkoige nĩ wa twakuĩte mũrigo, mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtwaũra. Ngai Ithe witũ, nĩ tũgũthiĩ kumbũra ũhoro wa mawĩko maku nĩgetha arĩa baba matamenyanĩte nawe, arĩa matakũĩ, makwĩrirĩrie matuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ magũkuona thĩinĩ witũ baba, moine mawĩko maku Jehova, moige wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ watũkuĩra mĩrigo itũ. Ũrogocwo, ũrokumio na ũrotũgĩrio. Rĩu mũthamaki, twĩna ciana hĩndĩ ĩno ya holiday, ĩno ya midterm, twagũthaitha Ithe witũ mwene hinya wothe, twanona maũru mekĩkĩte Ngai, nĩ twagũthaitha ũthare ciana citũ baba. Rĩu kũratuĩka kwĩna mĩrũrũngano, Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũthaitha Ithe witũ, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, thara anake aitũ, thara airĩtu aitũ mwathani, mahithe Ngai, ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ ũrĩa ũtũraga ũhitho-inĩ waku we wĩ igũrũ mũno mwathani rĩ, agũtũra kĩgunyĩ-inĩ gĩaku. Reke ciana citũ mwathani cikare o kĩgunyĩ-inĩ gĩaku baba, itikone ũru mũthenya wa mũthenya ũcio Ngai ũrĩa ũratanywo. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, reke Roho Mũtheru acere bũrũri wa Kenya, tambũrũkia tha ciaku kona ciothe, mũthamaki wa thayũ, na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũme kũgĩe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ tũkũĩ mwathani, nĩ tũĩ kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ baba, atĩ kũrĩhanĩria nĩ gwaku Ngai. Ũguo nĩ ndagũthaitha Ithe witũ mwene hinya wothe, reke baba warĩrie ngoro ici ituĩke cia gũkũrekereria, nĩgetha Ithe witũ wĩke ta ũrĩa wendete we harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Tũrenda kũneana atongoria othe moko-inĩ maku. We nĩwe mwene hinya wothe, we nĩwe wamaikarĩirie itĩ ici Ngai, na nowe Ithe witũ ũngĩmahe ũũgĩ wa gũtongoria. Mũthamaki wa thayũ, kĩmahe ũũgĩ waku mwathani, kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene, magũtĩe na magwĩtigĩre marũgamĩte kana maikarĩire itĩ-inĩ ici Jehova, mone wĩ Ngai, mathiĩ na mbere na gũgwĩtigĩra, mathiĩ na mbere na kũnyiha, nĩgetha Ngai Ithe witũ thiĩ na mbere na kũmambararia. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku mwathani. Twarekereria bũrũri witũ harĩ we Ithe witũ, tũteithie baba, ũtũhete bũrũri mwega, bũrũri wĩ bũthi, bũrũri wĩ njũĩ nyingĩ mwathani, irĩma na mĩkuri baba, nĩ tũkuonete Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ndũrĩ wareka tũthĩne, ndũrĩ wareka twage, ndũrĩ wareka tũhinyĩrĩrĩke. Ngai Ithe witũ, ũkaga na ũgatwĩkĩra maũndũ manene. Nĩkĩo Ithe witũ mwene hinya wothe, twarekereria mothe na kũrĩ we Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka na nĩ ũgũtũhingĩria. Jehova Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ndungata ĩrĩa ũtũmire na kiugo gĩaku, mũthamaki wa thayũ, tũrenda kũmũneana moko-inĩ maku Jehova Ngai. Wanamũhũthĩra Ngai Ithe witũ maita maingĩ, no nĩ twakũhoya o rĩngĩ mũthamaki, thiĩ na mbere na kũmũhũthĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Muoe mwathani witũ, thondeka ngoro yake, mĩiyũrie na ũtugi na wega waku Ngai. Ũgĩtũtungatĩra mwathani rĩ, onake Ngai Ithe witũ mũtungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ watũigua, nĩ ũyũ mũndũ o mũndũ marĩa abatarĩte. Ithe witũ, rekereria ũtugi na wega waku Ngai, na nĩgetha Ithe witũ wega na ũtugi waku itũra itumĩte thutha matukũ-inĩ maitũ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ cia tũigana, na ũtũrore mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũna kũtũnokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Gaka nĩ kahinda kangĩ tũigue ciana citũ cikĩhoerwo na magũtongorio nĩ Elder Gacerũ na tugithie wĩtĩkio wa atũmwo. Ngĩanjĩra Jesu, ngĩanjĩra. Watoto ni baraka, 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 watoto ni baraka kutoka kwake Mungu, kutoka kwake Mungu, kutoka kwake Mungu, kutoka Kutoka kwake Mungu, kutoka kwake Mungu, kutoka kwake Mungu, kutoka kwake Mungu, kutoka kwake Mungu. Tuwapa maua, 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 tuwapa maua. Ciana mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Ah, nĩ wega. Nĩ mũramenya haha mũrĩ hetagwo atĩa? Hetagwo atĩa? Kanitha, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ twanyita ũguo? Ĩĩ, harĩa tũkaga kũhoerwo tũkamũkĩra irathimo kumana kũrĩ Ngai. Thĩ tiguo? Ĩĩni. Rĩu rĩ, na tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte tũkamenya kumbũra wĩtĩkio wa atũmwo, nũ ũgũtũtongoria kumbũra wĩtĩkio ũcio? Ũmwe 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 wĩna courage. Ah, kuja. Good. Good. Kanisa tumpigie makofi. Ah, wonderful. Wonderful. Ĩĩ, we wĩ mũrathime na nĩ ũgatuĩka ndungata ya Ngai. Amen. Amen. Rĩu ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũthomaga kĩrathi kĩrĩkũ? Nĩwe wa district ĩrĩkũ? Haiya. Nyina wa kana gaka amenye gatiũĩ nĩ ka district ĩrĩkũ. Athiĩ akere. Haya. Kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Njau, ndĩ kĩrathi gĩa gatano, thomagĩra Ambani na nĩ niĩ ngũmũtongoria na wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Mwene wothe na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, mwaciari witũ wa Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo ta Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko kwa Ngai, inya mwene hinya wothe, nĩakauma kũu oke kũu acirithie me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũriũka kwa mehia, naguo kũriũka kwa andũ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Ah. Thank you. Rĩu ngũhoithia ngũnyitĩte ũguo nĩgetha nginya ndikoni akuone akũhe kĩheo. Thĩ tiguo? Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wega na ũtugi ũrĩa Ngai ũtũkinyagĩria kũrehe ciana ici thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, ona gũtũhe cio ithuĩ ta aciari nĩgetha tũkũrerere, na ũgatũteithia atĩ twage kũmatiga thĩinĩ wa cikaro-inĩ citũ, ũgatũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ na kũrĩa magĩrĩirwo gũka kwĩgwatĩra kĩrathimo. Mwathani Ngai, ngumo na rũgoci irogũcokerera. Na rĩu marũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku, Mwathani, tũramaneana guoko-inĩ gwaku, Ngai, tondũ nokuo kũrĩ na hinya, nĩ kũrĩ na ũhoti wa kũmakinyĩria wega waku. Mwathani, aya, Mwathani Ngai, ũngĩmacagũra ũmatigithanie na arĩa angĩ nĩgetha matuĩke aku kĩũmbe a gwĩcagũrĩra, megũtũra monete ũtugi ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, Mwathani, mone magĩte na ũũgĩ wa kiugo gĩaku, Ngai, nĩ tondũ nginya nĩ ũgwĩkĩra nyota ĩyo thĩinĩ wao, nĩgetha, Mwathani Ngai, rĩrĩa maroka thĩinĩ wa nyũmba yaku, Mwathani, magakũrana atĩ moka gũcemania na Ngai ũrĩa we ũrĩa, Mwathani Ngai, wamombire na akĩmarehe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ihinda rĩrĩa megũtũra thĩinĩ wa thĩ ĩno, Mwathani, matũre matongoretio nĩ weũ, matũre makuonete wĩ Ngai hamwe nawe nao, Mwathani Ngai, atĩ ihĩngĩca ciothe ingĩũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, hinya waku, Ngai, no ũrĩonekaga. Na ũkamahĩngĩcũrĩra, ũkamahotanĩra nginya nĩmĩ ciao ikaumbũra ũhoti waku Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ihinda marĩ cukuru makĩmatha ũũgĩ. Ĩtĩkĩra kũmahe nyota ĩyo Mwathani Ngai. Hingũra meciria mao wega, reke megwatĩre ũũgĩ ũcio Mwathani Jesu, na nĩgetha matukũ mao ma thutha-inĩ Mwathani magakena atĩ Jesu nĩ ũmekĩte maũndũ ma magegania. Nao aciari arĩa Mwathani Ngai ũrathimĩte na ciana ici, o nao no twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, matungatĩre na njĩra ya mwanya. Kĩrĩa gĩothe marakũhoya nĩgetha mahote kũhe ciana ici, ĩtĩkĩra gũkinyanĩria Ngai. Eheria ihĩngĩca iria igĩaga cia kũrera ciana ici Mwathani, aciari makaga kĩndũ kĩega gĩa kũmarera, aciari makahĩngĩcana Mwathani Ngai. Maũndũ macio mothe nĩ tũĩ mokanaga na kuma kwĩ mũcukani, nĩ tũraregana namo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ici ciana tũkaciakĩra rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, nĩgetha matũũre marirũkĩte makuonete wĩ Ngai hamwe nao. Namo matukũ-inĩ ma thutha marĩkia kwĩgwatĩra kĩndũ kĩega, Mwathani twakũhoya ndũkareke magĩe na mwĩtĩo ũrĩa ũngĩmeheria wega-inĩ waku Mwathani. Reke mathiĩ matongoretio nĩ kiugo gĩaku, ona maikare makwĩnyihĩirie, nĩgetha ũthiĩ na mbere o kũmarathima o kũmarathima. Kinyanĩria nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ciana mũrĩ arathime. Kahinda gaka tũkũigua ayuthi aitũ makĩhoerwo na makũhoerwo nĩ Elder Mrs. Ndohiũ. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesu arakwĩra, nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkũkuĩte arahũka ũkomie maũndũ marĩa marenda gũka. Ayuthi aitũ Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tũkenaga mũno twamuona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na tũgathiĩ na mbere na kũ uphold ũrĩa tugaga mũtuire itua rĩrĩa rĩega, na mahinda manini thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makĩrĩte mahinda maingĩ mũno na kũu nja. Bwana asifiwe. Wacha tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Mwathani hamwe na ayuthi aya aitũ ũtũrathimĩte nao, mũthamaki mwega, tũgatũgĩria rĩtwa rĩaku Baba twĩ hamwe nao kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani Ngai mwega na mũtugi. Tũkenda kũhera mawĩhia marĩa Ngai Ithe witũ hihi ũmakorete namo, mũthamaki mwega, me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Jehova Ngai. Baba, twĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho twĩ hamwe nao Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Baba, nĩ mawega marĩa ũmekĩte, mũthamaki mwega Ngai witũ, harĩa makinyĩte, mũthamaki mwega, wĩ Ebeneza thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai, na nĩkĩo tũrakũgatha Mwathani na tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Thengiũ Mwathani na njĩra ya mwanya Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtharĩra ayuthi aya Mwathani marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Nĩ kũrĩ aingĩ marĩ na kũu, mũthamaki mwega, matanoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, no aya Baba nĩ ũmaringaringire Mwathani, Moka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ Jehova Ngai, it is not in vain, O God. Thengiũ mũthamaki mwega, twamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, twaneana mĩtũrĩre yao moko-inĩ maku Mwathani Ngai witũ, matongoragie mũthamaki mwega, mamũrĩkagĩre Ngai, twahotha mwĩcirĩrie wao moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ mageciria kũringana na ũrĩa igũrũ rĩngĩenda mecirie mũthamaki mwega. Twaneana nĩmĩ ciao moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa mararia baba Ngai witũ marie kũringana na igũrũ Jehova Ngai. Twaneana mawĩko mao moko-inĩ maku Mwathani Ngai mwega na mũtugi, na nĩgetha Ngai witũ magakũhunjia makahunjia ndũmĩrĩri yaku mũthamaki mwega. Onakĩo kiumia gĩkĩ Ngai witũ tũkwenda kũmacommit moko-inĩ maku Mwathani Ngai witũ na njĩra ya mwanya Jehova Ngai. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, aya Ngai witũ na arĩa angĩ Mwathani metanĩtio Ngai witũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba, twamairigĩra na rũirigo rwa mũrũguo Kristo Jesu. Kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ Mwathani Ngai witũ, mekĩre rũri rwa thakame yaku baba, matikanone ũgwati mũthamaki mwega. Ngai mwega na mũtugi, matongorie baba, no mamenyerere mũthamaki mwega. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ Mwathani, gitĩra mawĩra mao Mwathani, na nĩgetha monage umithio Jehova Ngai. Arĩa marĩ cukuru Mwathani Ngai witũ, ĩtĩkĩra Mwathani mathome Mwathani na ma excel thĩinĩ wa gĩthomo kĩao baba. Ona arĩa Ngai witũ marĩ na young families Mwathani Ngai witũ, cirigĩre na rũirigo rwa thakame ĩyo ya mũrũguo Jesu Kristo. Baba, twahoera ngoro cia o ũmwe wao, reke Ngai witũ magĩe na connection nawe mũthamaki mwega. Reke Ngai witũ mataũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku baba, mataũkĩrwo nĩ wendo waku Mwathani, ona me connect nawe Jehova Ngai, na nĩgetha ũmagitagĩre na ũkameka maũndũ mega mũthamaki mwega. Na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte o wega. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩhunjĩrio na njĩra ya kũina nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya. Kwaya ĩkĩrĩkia, Susan Karuki wĩharagĩrie. Aigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũme, ũkenagĩrio ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku, thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Check. Nimekombole, nimekombolewa naye, nimekombole, nimekombolewa. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili aliponiwepo. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili aliponiwepo. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu yake yake kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Susan, Susan. Bwana, fadhili zako nifikie, nielewe kanuni zako, nikufuate wewe. Ee Bwana, fadhili zako zinifikie, nielewe kanuni zako, nikufuate wewe. Ee Bwana, ewe Bwana, fadhili zako zinifikie, Nielewe kanuni zako, Pastors tũma appreciate rĩngĩ wega. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ Mr. David. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Tagwo David Mwangi Karina na nĩ Kristo mwana wa Ngai nĩ kũhonokia. Bwana asifiwe. Happy Father's Day. Arũme nĩ mariganagĩra mũno. Korwo nĩ Machi 8 rĩ, nĩ kũngĩirĩtwo fathers. Mũiganĩre mũno athuri na mũheagwo gĩtĩo na thayũ na nĩkĩo andũ aingĩ moraga. Nĩ nyendete rwĩmbo tenzi namba 40 nĩruo ngũina. Njiguaga rũkĩgoca ngoro yakwa na ngaigua wega. Na safiwe kwa damu ya kwagikwa kwako, nimesongea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako, ni munyonge kweli, umenipa nguvu ulivyo nisafi taka, ni utimilifu, nimesongea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako. Yesu unijuvya mapenzi imani, tumai amani radhi hapa na mbinguni. Nimesongea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako, uipa imara kazi yake ndani, uongezeka neema, ashindwe shetani. Nimesongea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako, uishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini. Nimesongea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako, napata wokovu wema na neema kwako Bwana, nina nguvu na haki daima. Nimesongea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa. Barikiwe sana. Natoka kanisa la Lodwar Township na tutaendelea kuwa na nyinyi hapa. Barikiwe sana. Rekei tũmũ appreciate wega kũrĩ ũguo. Narĩo ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ district ya Macedonia. Nĩ ihinda rĩa Macedonia district arĩa marĩ kũu ũguo matũjoin. Nyamalori Ngai ũtehĩngĩcaga Inamĩrĩria gũtũ ngĩgũkũngũiya Wetũmĩte rũng'ũrũ-inĩ kũgĩe njũĩ, nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi. Ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana, mũgwetereri nĩ mũtũtũike mwago. Wewe wakaga kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wotho kũrĩa kũriku ũgathika. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ gathondeka, gũgĩtũra gwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Ithũ ciaku ciembembaine bũthi, ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe, wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwa, ona mũrĩhĩra na tatako. Ona niĩ nogwo ũndĩrĩire thirĩ, ũkĩrĩ waku thathaiyo mũno. Wewe wakagwa kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ gathondeka, gũgĩtũra gwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Na gũtarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũrũgamĩtie, ndaririkana kũrĩa bũrũri mũmũ ndangĩkũra kĩndũ, na tondũ nĩũrĩ guoko gwaku ũkĩhatũra mĩrĩ-inĩ yaku. Kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ gathondeka, gũgĩtũra gwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Mĩaka ya ngombo onayo nĩkĩrĩra, wĩrĩgagĩrĩra mbarĩ ya Isiraeli Babiloni matingĩoneka rĩngĩ, nĩũmacokatie imamo-inĩ ciao. Wewe wagoya kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ gathondeka, gũgĩtũra gwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete, mũkayo wacio mũhũthũ nĩũiguĩte, ũkamũhũthĩria ũoe nguo cia mĩgarũrĩra, nawe nyonetie gũkũ. Wewe wakaga kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ gathondeka, gũgĩtũra gwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Wewe wakagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ gathondeka, gũgĩtũra gwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rekei to appreciate Macedonia District better. Kahinda gaka nĩ gakũigua tũkĩinĩrwo nĩ music ministry, na marĩkia gũtũinĩra matũtwarithie Mascoya. Arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Oh, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Oh, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Nĩ mũnene ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa gũkĩra ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ na ndarĩ ndona ngĩmĩũrũka nyũmba ya ihiga Ihiga rĩakwa Ĩ arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Oh, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Oh, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Ewe warĩ ihiga rĩa maĩ werũ-inĩ kĩgũtha moko-inĩ ma Daudi rũthĩa rwa ndigiri harĩ Samsoni Hinya noti moko-inĩ makwa. Ĩ arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Oh, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Kiugo gĩake kĩna hinya mũnene mũno nĩkĩo kĩombire thĩ no na igũrũ ndarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka Jesũ Ũngĩmwĩhoka ndũngĩconoka. Arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, tene na tene. Oh, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, Jesu tene na tene. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa tusimame, rũgama tũgoce Jesu. Haleluya. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh, twakwambararia tondũ ũrĩ mwega. Oh, twakwambararia tondũ ũrĩ mwega. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Baba ũrĩ mwega. Aya, cheza, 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 cheza. Ĩgocai Mwathani wa theru tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa ngiri cionokio cikarĩire thĩ cietereire tume mbara-inĩ. moririo Mwenda Jesu nao makiuga Ĩ athuri moririo Ĩ magĩtiga njohi ona thigara na twemweme marũgĩte Jesu hebu zunguka Zunguka, zunguka, zunguka. Hebu zunguka. Eh, cheza kidogo. Eh, ruka kidogo. Ruka, ruka. Atumia moririo Ĩ mwende Jesu nao makiuga Atumia moririo Monanie na ciĩko monanie na moko monanie na moko nĩmamwendete monanie na moko monanie na moko monanie na moko Ruka kidogo ruka kidogo ruka kidogo Eh, cheza kidogo cheza kidogo cheza cheza Aiwa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 Oh Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio nĩwambararĩtio nĩwambara ambararia Ngai ũyũ nĩwambararĩtio Oh Ngai wa Ngai ciothe nĩwambararĩtio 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 Oh Ngai wa kanitha ũyũ witũ nĩwambararĩtio nĩwambararĩtio nĩwambaranĩtũine Jesu wagĩrĩire wagĩrĩire Jesu wagĩrĩire wagĩrĩire Jesu wagĩrĩire wagĩrĩire Jesu wagĩrĩire Ĩ wagĩrĩire Jesu wagĩrĩire wagĩrĩire Jesu wagĩrĩire wagĩrĩire Jesu wagĩrĩire wagĩrĩire Jesu wagĩrĩire Ĩ wambarario Jesu wambarario wambarario Jesu wambarario wambarario Jesu wambarario wambarario Jesu wambarario Ĩ ũrũgĩrwo Jesu ũrũgĩ rũga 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 Ĩ ũtũgĩrio Jesu ũtũgĩrio Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani agocwo Mwathani agocwo kanitha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ũguo nĩguo akoragwo ahana njĩtagwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ mwathani nĩahonoketie na gwata mathaa maya ina thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ngwenda kuoya kanya gaka nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe thĩinĩ wa second service ĩno na tuigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana. Nĩ wamũgeithia? Njoke ndĩmwĩre athuri othe happy Father's Day. Ũngĩkorwo ũrĩ hakuhĩ na mũthuri, mwĩre happy Father's Day. We thank God for you. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa all the fathers in the house, all the father figures in the house, and all the potential fathers. May the Lord bless you and continue to do you good. Tuma appreciate all the fathers. Nĩ marutaga wĩra mũnene wa gũkorwo marĩ itugĩ thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa kana kũrĩa tũikaraga, thĩinĩ wa society, ona thĩinĩ wa kanitha. So glory be to God for all the fathers in the house. Ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũgeni, ndũrĩ wakorwo gũgĩthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkũria na gĩtĩo harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkũgeithie na tũcĩe nawe kĩheo kĩrĩa tũheaga ageni. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, thank you. Elder, onawe rũgama. Ũcio etagwo retired Elder Dorcas Rimungi kuma Kiganjo Presbytery, na arĩ o ũmwe witũ gũkũ mĩaka ĩyo. Let us appreciate her. Thank you nĩ gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ kuona Ngai no akũmenyereire. You are retired but not yet tired. Let us appreciate Elder Dorcas. Thank you. Twĩna madam ũcio nake ũrĩ hau ũrageithio. Let us also appreciate her. Na nĩ wega nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, na twakũnyita ũgenio nawe ũkage na ũgaikarĩra gĩtĩo kĩu ũikarĩire, na Ngai akũrathime. Reke tũnyite ũgenio nake mũndũ ũyũ mũgeni witũ wa special church, onake tũmũ appreciate atĩa. Thank you very much. Thank you. Tuigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire. Hamwe na ũguo, ona arĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra kana magatũbuata kũhĩtũkĩra mitandao itũ, onao nĩ tũkwenda kũmageithia othe na tũmanyite ũgeni na kũma appreciate. Let us appreciate our online congregation. Asanti. Ngwenda kũnyita ũgeni onake mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Mr. Wilson Wahome, aumĩte gũkũ parish ĩno itũ ya Karatina, no agagĩkorwo thaa ici aratungata kũrĩa Rũrĩng'ũ PCA. Let us appreciate Mr. Wilson. Ngai akũrathime na ũgĩtungata arokũhũthĩra kũringana na ũrĩa angĩenda. Ũmũthĩ ta ũrĩa tuona tũratongorio nĩ district ya Macedonia ĩrĩa ĩrĩithagio nĩ Elder Elizabeth wa Moshe. Nĩ wega nĩ kwĩrutĩra gũtungata, nĩ twamũ appreciate ona inyuĩ. Rekei onao tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you very much. Naguo mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ all church elders, all the elders, nĩ ithuĩ tũgakorwo tũrĩ duty mũthenya wa Sunday, na ngũmenyithia atĩ mũthenya ũcio wa Sunday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ service cierĩ, na hamwe na parish minister nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. So elders, twĩharĩrie nĩgetha tũkahota gũtungata. District fellowships cihana ta ũũ: mũthenya wa Wednesday, Shalom macemanie Shalom Grounds thaa 11. Neema magacemania kwa Esther Kamindo, aikaraga Weki Building, na magacemania thaa 11. Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Baraka District magathiĩ kwa Nyawĩra Ngetha, members makorio macemanie Maathai Supermarket thaa 9:30. Thursday, Emmanuel District magacemania gwa Purity Kambura kũrĩa Jambo hakuhĩ na Brickin Car Wash 4:45 p.m. Friday, Ebenezer macemanie kwa Margaret Gitonga gĩa Kairũ 4:45 p.m. Utugi magakorwo kwa Caroline Kinyua kũrĩ Muthua Double K Building at 4:30 p.m. Jerusalem magakorwo kanitha-inĩ 4:30 p.m. Jordan magakorwo kanitha-inĩ 4:45 p.m. Peniel magakorwo kanitha-inĩ 4:45 p.m., I mean, Peniel magakorwo Guild Hall 4:45 p.m. Shunem magacemania mũthenya wa Wednesday, not Friday, mũthenya wa Wednesday macemanie kwa Nancy Wainaina, aikaraga hakuhĩ na Public Works Bridge thaa 10:30. Tumaini makacemania OAP Chapel thaa 11. Nao Bethlehem macemanie kwa Mr. and Mrs. Ken Maina gĩa Cairo Ebenezer Flats 5 p.m. Manĩrĩa macio mangĩ. Lunch hour fellowships no igathiĩ na mbere kuma rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. No mũthenya wa rũciũ nĩ maramenyithia atĩ nĩ magakorwo ũrĩ mũthenya wa prayer and fasting kumagia thinacara cia rũcinĩ kinya thinacara cia hwaĩ-inĩ, na andũ magacemania gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa 3 nĩgetha gĩe na ihinda rĩa mahoya. All men, tũramũririkania atĩ mũthenya wa kũ redeem pledges nĩ ũndũ wa project itũ ya Cabro nĩ mũthenya ũyũ ũroka wa Sunday mweri 28. Gweka ũguo tũtongoretio nĩ our parish minister, both services. Koguo arũme othe nĩ tũramũria na gĩtĩo tũririkane mũthenya ũcio nĩ wa kũ redeem pledges citũ, na nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe mapledgete na magathiĩ na mbere na kũruta, ona amwe makarĩkia. May the Lord bless you. We ũtarutĩte na no wende gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, harĩria kĩrĩa Ngai agũkũhotithia mũthenya wa Sunday tũke tũheane. And we are also requesting for support from our ladies in the house. Consistent Bible reading cohort 1 graduation nĩ mũramenyirio ĩgakorwo ĩrĩ mũthenya wa Sunday mweri 28 gũkũ kanitha-inĩ o gũkũ tũrĩ, ĩtongoretio nayo nĩ parish minister. Na mũrorio inyuĩ mũka graduate mũthenya wa Sunday mũcemanie twarĩkia service harĩa nja nĩgetha mũhote kwaranĩria na kũbangana. Tũgacoka tũkamenyithio atĩ registration ya cohort 2 nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra consistent Bible reading class 2, ũingĩre, ũthiĩ wĩyandĩkithie harĩ church secretary twarĩkia service. Tũkamũririkanio rĩngĩ mũthenya wa family thanksgiving Sunday no mweri 16 wa August 2026. Andũ othe makorio meharĩrie. Mũndũ ũrenda kũhũra thimũ ete andũ arĩa angĩ marĩ kũraihu ebange nĩgetha mũthenya ũcio tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa kũhoerwo ta families tũgĩcokagia ngatho. Interdistrict service ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩrĩ mweri 3 wa July, Friday ya mweri 3 July. District ciothe wiki ĩyo tũtigakorwo na mahoya ma district, tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria 4:30. Youth fellowship nĩ ĩramenyithia a youth othe makĩria ona arĩa marĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa half term break atĩ nĩ gũgakorwo na worship experience mũthenya wa Sunday mweri 28 2026 kũrĩa PCA Siloam kwambĩrĩria thaa 8. So all the youths nĩ maramenyithio na maka-invitwo to that worship experience. Men, county government ya Nyĩrĩ, department ya medical services and public health nĩ ĩramwĩciria na njĩra ya mwanya tondũ nĩ maharĩirie kĩrĩa mareta male only medical enrich ĩrĩa ĩgakorwo mweri 24 June kũrĩa Karĩndũndũ dispensary, na nĩ makaheana services ta health education, general consultation, urology consultation, prostate cancer screening, mental health counseling, HIV testing, x-ray services, nutritional counseling, laboratory investigations, among others. Mũndũ ekinyie mweri 24 Karinduru dispensary. Kenya National Chamber of Commerce maranĩrĩra mena vacancy ya county chamber manager. Mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũthoma kĩrĩa ĩno ĩrĩ harĩa nja notice board-inĩ, twarĩkia no wone details ho. Tumutumu School for the Deaf nĩ maranĩrĩra atĩ mena tender ya gwaka irathi 2 kũrĩa cukuru-inĩ wa Tumutumu School for the Deaf, na nĩ maretanĩra tender ĩno onayo ĩrĩ harĩa notice board-inĩ. Mũndũ ũngĩkorwo akĩenda details icio na ahote kũikia tender nĩ agũciona harĩa. Last Sunday nĩtwaugĩte ũhoro wa Bright Future Foundation makĩnyita andũ ũgeni na makĩmenyithia atĩ nĩ marakorwo na empowerment hospitality course cia upishi aiming to improve in home and offering catering services. Nĩ maraheana mathomo macio mũthenya wa Tuesday mweri 23 June gũkũ AIPCA Karĩndũndũ Church kumagia thaa 3 kinya thaa 7:30. Services icio igakorwo kuo na mwarĩkia gĩthomo kĩu nĩ gũkaheanwo certificate. Outspan Hospital nao makamenyithia atĩ nĩ manyitanĩire na Outspan Global University nĩ maharĩrĩirie mũthenya wa kũrigita arũme tu gũtarĩ marĩhi. Ũrigitani ũyũ ũgakorwo Outspan Hospital mweri 4 wa mũgwanja 4th July 2026 kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ithimi, kũrigitwo na ndawa itigakorwo na marĩhi. Waigua ndũmĩrĩri ĩno ũmenyithie mũndũrũme ũcio ũngĩ. Angĩkorwo wĩna riboti kuma kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũkorio ũgoka nayo. Nake chief wa reri location Mr. Dadson Ithiru anyitanĩire na family ya Mr. Hezron Maranga na organizing committee nĩ maratwĩta ta kanitha harambĩ-inĩ ya gũteithĩrĩria mwana wao mũirĩtu wao gwĩtwo Mary Wanjirũ Maranga ĩrĩa ũrĩa ũbangĩirwo gũthiĩ kwa stomach surgery ya 250,000. Ĩgakorwo harambĩ ĩyo ĩgakorwo gĩa Cairo Grounds mweri 5 wa July, that is Sunday ĩrĩa ya mweri 5 kwambĩrĩria thaa 7. Twĩtĩkĩre tũmateithĩrĩrie kana tũteithĩrĩrie family ĩyo nĩgetha ahote kuona mbeca icio cia kũrigitwo. Kandi ĩyo yũkĩte courtesy ya Chief Dadson Ithiru ũrĩa nĩ mũmemba witũ na nĩwe mũthuri wa Edith Ngima. Macio nĩmo manĩrĩra. No ngĩrĩkia o rĩngĩ nĩ ngũririkania andũ haha harĩ na karĩa getagwo kana Pilgrim's Companion kana ĩgetwo Faith Booster. Ĩno nĩ ya gũgũkũria kĩroho, nĩ ya gũgũkũria wĩtĩkio waku, nĩ tondũ nĩ devotional book. O mũthenya o mũthenya hena ithoma rĩrĩa ũgũthoma rĩgacoka rĩka explainwo hau nĩgetha tũhote gũkũra kĩwĩtĩkio na kĩroho. Kabuku gaka nĩ ciringi 400 tu, 400 shillings, tigiti wa gũthiĩ na nyuki pekee. Koguo twarĩkia service no ũgũre harĩa harĩ secretary na ciringi 400, kana we ũrĩ haha ũngĩenda kũgũrĩra mũndũ, do it as a blessing. God bless you. I wish you a wonderful week and a wonderful service as we continue. Rekei tu apply. Gaka nako nĩ gagũthomerwo mathoma mothe marũmanĩrĩire, na ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1 kuma kamũhari ka 7 nginya ga 9, na tũgũthomerwo nĩ Lucy Gakuo. Narĩo rĩa kerĩ rĩgũthomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Kabogoro, na rĩ kuma thĩinĩ wa Atũmwo 4 kuma kamũhari ga 29 nginya ga 31. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lucy Wanjirũ. Tũgũthoma Joshua 1 kuma 7 nginya 9, na no tũtwarane. No rĩrĩ, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũtige nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ-inĩ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku, no makĩria nĩũgeciragia mohoro macio o mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgaacĩre, ona ningĩ nĩũkagĩa na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. 9 na nĩyo ya kũrĩkia. Githĩ ti niĩ ngwathĩte, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Injiri yenderee. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona atũmwo 4 kuma mũhari wa 29 nginya 31, na mũthomi nĩ niĩ Beatrice wa Kabogoro, na nĩ nyenda Jesu. Na rĩu Mwathani, ta rora wone ũrĩa matwĩhĩire magĩtũkanagia, na wĩtĩkĩre atĩ ngombo ciaku ciaragie ũhoro waku ciũmĩrĩirie mũno. Nawe akorwo Ũkĩbatarania guoko gwaku ũhonanie. Ningĩ wĩtĩkĩre atĩ ciama iringagwo na morirũ mekagwo na rĩĩtwa rĩa Jesũ ndungata yaku. 31 Na rĩrĩ, maarĩkia kũhoya, handũ hau monganĩte hagĩthingitha, makĩiyũrwo othe nĩ Roho Mũtheru, magĩkĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie. Ngai amũrathime na amwende. Tũ appreciate andũ acio matũthomera Gĩkũyũ wega. Na rĩu nĩgetha tũigue, nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama na tũine rwĩmbo namba 322 new na iria ngũrũ 256. 322 iria njerũ na iria ngũrũ 256. Ũngĩmenyana na Jesu, ũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu nawe wamũmenya, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩona mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesu ki, ũkĩona gĩkeno gĩake, kĩrathimo gĩake nakĩo, one kĩĩranĩro gĩake, wamenya Jesu ki nawe, wamũmenya, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩona mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesu ki, ũkĩona tha ciake nyingĩ, ũhoreri mĩaka yothe, na gĩkuũ ndũgetigĩra, wamenya Jesu ki nawe, wamũmenya, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩona mũthenya mwerũ, wamenya na Jesu ki, ũkĩmenye njĩra ciake, nocio njega cia kwĩhokwo, ũheane ngumo yake, wamenya Jesu ki nawe, wamũmenya, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩona mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesu ki, Nawe wamũmenya Jesu, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, nawe ũkĩona mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesu ki. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa Mwathani mwega nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtana waku. Nĩ ũtwĩkĩte wega mũthamaki nginya mahinda maya, na ũgathiĩ mũthamaki ũgĩtũrathimaga na ũgĩtũragĩria na njĩra ya mwanya. Amũkĩra ngumo na ũgoci, kũnenehio na gũtĩo, ciothe nĩ ciaku Mwathani mwega. Tukĩigua kiugo gĩaku, ndahoya mũthamaki kũhũthĩrwo nĩwe mahinda maya mũthamaki. Wanahũthĩra rĩngĩ mũthamaki mwega Ngai, ndahoya mũthamaki kũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũthamaki ũrĩa ũngĩtuĩka wa kũhotithia. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata ici cigũtigwo ciikarĩte thĩ, ti ũrĩa njũĩ kũmakĩra mũthamaki mwega Ngai, no nĩ ndahoya mũthamaki kũnyiha nĩgetha ũtuĩke wa kwambarara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Magĩikara thĩ mathikĩrĩrie mũthamaki mwega Ngai, tuĩke wa kwarĩria ngoro ciao mũthamaki mwega, na mũno mũno mũthamaki ũtuĩke wa kũmahete kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩ wega-inĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twetĩkia. Amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. To the fathers, happy Father's Day. Happy Father's Day. And the to potential fathers, akina Norman, happy Father's Day. You know, we are not used to these things. Tutimenyerete, tumenyerete happy women, happy international women, happy international wives day, happy international mothers. Tutimenyerete ndeto ĩno. Na rĩmwe nginya atumia gũtirĩ ndaigua rwĩmbo rwa mũndũrũme no njiguaga atumia nĩ mahinĩirwo mũtumia ũrĩa ngatha wakaikara ũkaigua hihi mwĩiraga nĩkĩ. Aha. Rwĩmbo rũrĩa athuri mainĩirwo nĩ mũndũ wainĩte aihũrĩtwo nĩ roho wa ndaci akiuga arũme nĩ nyamũ. Rĩrĩa twĩrĩga twĩinĩrwo na ũngĩ aihũrĩtwo nĩ roho wa ndaci akĩina arũme arũme indo icio naguo nĩ arũme tuwezeki. Aihũrĩtwo nĩ roho wake wa ndaci. Ũguo arũme no nginya twĩyũmie. Tunaigua nyĩmbo iria ciikaga atĩ ithuĩ tũinagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Wahome Wilson na Mwathani ahonoketie na akanjĩka wega na nĩarĩithĩtie ngoro yakwa na akahe kĩrĩro kĩa muoyo. Ndĩmuonete thĩinĩ wa wanake wakwa na thĩinĩ wa athuri wakwa na mwamũkĩre ngeithi kuma he mũtumia wakwa nĩ akũndũmĩte anjĩre ndoka karati na ngeithanie. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ mwaciamũkĩra? Athomaga thĩinĩ wa PCA Ruring'u Parish. Nĩkuo thomaga no gwitũ nĩ gũkũ thĩinĩ wa congregation ya Aragati. Kũu nĩkuo gwitũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ kũheo chance. I also want to thank Reverend Wilson nĩ ũndũ wa tondũ pulpit ĩkorwo ĩrĩ yake nĩ ũndũ wa kũhe chance twarie kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tuma haha rũcinĩ na no tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia kiugo kĩa Ngai na tũkĩraga andũ ũhoro wa boldness in witnessing, atĩ gũkorwo na ũcamba. Boldness nĩ ũcamba thĩinĩ wa kũruta ũira wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. He rwĩmbo ndutaga ũira naguo, ũtugi wa magegania. It's usually my testimony. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe mogwati-inĩ maingĩ mũno ona mo magerio ũtugi ũcio wiki nĩũkanginyia gwake Nathani nĩ wanjĩrĩire irathimo nyingĩ na niĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe na ũtugi watũkinyia Nĩtũgakena na ithuĩ tũkĩgoca Gatũrũme mĩaka ngiri ngiri. Ũtugi ũcio nĩguo ndĩraria thĩinĩ wa mĩaraho ĩno. Ũtugi ũcio nĩguo ũhonoketie na nĩguo tũhonoketie, na ũtugi ũcio nĩguo twĩkĩte wega. Bwana Yesu asifiwe. Ũtugi ũcio ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa twetĩkirie, ũtugi ũcio ũkĩnina itha mathangania rĩrĩa twetĩkirie, na ũgĩtũhe hinya wa kwaragia na kũrutaga ũira wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, our topic, it is boldness in witnessing, atĩ gũkorwo na ũcamba thĩinĩ wa kũruta ũira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiĩ kana ndataũra wega gĩthũngũ kĩu. Nĩ gũkorwo na ũcamba thĩinĩ wa kũruta ũira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tũrarũmĩrĩra theme ĩrĩa twĩ nayo mwaka ũyũ, living for Christ and sharing Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na ũhoro wa kũruta ũira wa Kristo, Akristiano nĩguo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ tũrahota kũruta mawĩra marĩa mangĩ mothe. Nĩ tũhotaga kwaria mũno nginya kũrĩa tũkoragwo mabiacara-inĩ maitũ, ona mawĩra-inĩ maitũ, ona family nĩ tũheanaga opinion nyingĩ mũno. No igua nginya nĩ mũkona opinion shapers, no kaigua nginya kũrĩa ũrĩ nĩwe ũĩkaine mũno ũhoro wa kwaria na ina kwaria na gũkorwo ũkĩruta mawĩra mangĩ. Bwana Yesu asifiwe. But there is one thing that as Christian we are being accused that we will not be bold enough in witnessing. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ tũtikoretwo tũrĩ na ũcamba mũiganu wa kũruta ũira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno ti atĩ Akristiano matiũĩ Ngai, nĩ tũĩ Ngai mũno na nĩ tũhoyaga, nĩ tũinaga. In fact, the last time nderĩgĩte gũkaratina gũtiarĩ na rwĩmbo ta rũu. Gũkũ rwĩmbo nĩ tu. Bwana Yesu asifiwe. And I want to appreciate the leadership of the church. It's an improvement. You are doing well musically. Na twĩragwo, okay, come to, you enter into his gates with praises. Na rĩrĩa rũgoco rwa Ngai rwathiĩ igũrũ, irathimo cia Ngai nacio igoka thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Ngai aremirwo gwĩka, kwĩgoca. Hallelujah. So you are doing it well and continue. Bwana Yesu asifiwe. And you are doing all that. But one thing, na thĩna ũrĩa twĩnaguo, we are being accused that we are being intimidated by the world. Atĩ nĩ tũrekĩrwo guoya mũno na tũkaremwo nĩ kũruta ũira wa Kristo ta Akristiano. Bwana Yesu asifiwe. Na arutwo a Jesu nĩ marĩ na thĩna ũyũ nginya rĩrĩa ma rĩrĩa during their time kwarĩ na thĩna ũyũ, tondũ nĩ moragagwo na nĩ mathreatenagwo na nĩ mageragĩrio maruo maingĩ mũno, na rĩmwe nginya makarumwo rĩrĩa mageragia gũtambia ngumo ĩno ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe arutwo aya Jesu matekire, matiahoire kwehererio maũndũ maya. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ona matiahoire atĩ maũndũ maya matige kũrumwo, atĩ Mwathani twehererie thũ, Mwathani twĩkĩre ũũ, twehererie. Matiahoire ũhoro ũcio kũhũtha. No nĩ kũrĩ ũndũ mahoire, makiuga atĩrĩrĩ, atĩ Lord grant us, or Lord grant your servants boldness to speak your word. Kũu nĩ kuga atĩa? Atĩ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩu Mwathani ta rora wone ũrĩa matwĩhĩire magĩtũkanagia, na wĩtĩkĩre atĩ ngombo ciaku ciaragie ũhoro waku ciũmĩrĩirie mũno. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ matiahoire maũndũ macio meherio, no nĩ kũndũ mahoire atĩ Mwathani ta rora wone ũrĩa matwĩhĩirie. No makiuga atĩrĩrĩ, atĩ na wĩtĩkĩre atĩ ngombo ciaku ciaragia ũhoro waku ciũmĩrĩirie mũno. Bwana Yesu asifiwe. Matiahoire Mwathani ateithie mendwo nĩ andũ, ona matiahoire magerio marĩa marĩ ho meherio, ona matikoragwo. No nĩ kũndũ mahoire atĩ o tu maheo camba Wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda nĩ ikinyu Shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru tigai ndũgakome toro wacũnga wacũnga nĩ ũgũkorererwo atĩ matiahoire maũndũ macio meherio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona matiahoire mendwo ti andũ mamende. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ kũndũ mahoire maheo shaba. Haleluya. Na ũhoro wa ũcamba biblically ũhoro wa ũcamba rĩmwe nĩtwĩciragia nĩ gũkorwo wĩna hinya rĩngĩ wa kwaria ũru kana ũhoro wa gũshout nĩwe wanagĩrĩra mũno kana nginya ũgeciria ũcamba nĩ kũbocia andũ ũhoro wa wĩtĩkio kana nginya nĩ kũ win argument. That is not the biblical boldness. No, biblical boldness is having the courage to obey God despite fear. Atĩ ũhoro wa gũkorwo na ũmĩrĩru wa gwathĩkĩra Ngai ona kwĩna guoya. Bwana Yesu asifiwe. Even during that time kwĩna mũndũ wĩtagwo Goliath na David. And you know the story, na nĩ mũĩ ũhoro wa rũgano rũu rĩrĩa Daudi athire gũ face Goliath, and David was human again, but he saw a giant and everybody saw a giant. Nĩonaga irimũ rĩarĩ inene mũno na irimũ rĩrĩa nĩrĩa mekĩraga nginya guoya na rĩkama threaten na gũtirĩ mũndũ wahotete kũrũa narĩo. And when everybody ran away, rĩrĩa andũ othe moraga, Daudi agĩũka rĩrĩa ũmwĩraga ũroka, you come to me with javelin, but I'm coming to you in the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But the real courage is not saying that I'm afraid. The real courage is not saying that I'm not afraid, that is, but it is saying, yes, I am afraid, but I trust God. Ndĩna guoya, yes, no nĩnjĩkĩtie Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndikũmwĩra atĩ mũtikũigua guoya. Bwana Yesu asifiwe. Ndikũmwĩra mũgĩtungata mũtikũguoyohio, mũtigũcemanio na maũndũ, no nĩ atĩrĩrĩ, despite that, even if I'm afraid, I still trust in this God. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ona kuguoyohĩtio, ona gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte, no nĩ njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũkũhe ũrũme wa kwaria kiugo gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Why many Christians struggle with witnesses? Ka rĩrĩa kwĩna thĩna wa ũhoro wa kũruta wa ũcamba wa kũruta wĩra ũyũ wa kũruta wĩra, nĩ kũrĩ maũndũ matũmaga. One, fear of rejection. Rĩmwe twagaga kũruta wĩra na gũkorwo na ũrũme wa kũruta wĩra ũcio tondũ tũretigĩra kũregwo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ magwĩciria atĩa? Ndauga ndĩ mũhonoku rĩ, andũ ti gũtheka magũtheka, especially to the young people. It is not fashionable kuga wĩ mũhonoku. Hallelujah. It is not. The young people, it is not fashionable. Rĩrĩa kũrathio ndunda, we ndũrathiĩ. Ũkĩinwo nyĩmbo ingĩ ndĩrona ikĩinwo. Ciaka ciaka. We ndũraina. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes you look unfashionable. Rĩrĩa kũracukanwo atumia, rĩrĩa kũrarĩrĩrio ndungata cia Ngai, rĩrĩa gũikarĩtwo thĩ kamũcemanio gakĩbangwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But because you want to fit in, tondũ nĩ ũretigĩra ũrĩa andũ makuga, ũgekora o hau. Bwana Yesu asifiwe. Ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa rĩrĩa wetĩkirie nĩ waninĩirwo guoya wa kwaga gwĩciragia andũ marauga atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ no waga kwaria, ona waria andũ no magwĩka atĩa? No makwaria. Hallelujah. Even if you don't witness, ona waga kwaria, waga kwaria ũhoro wa Kristo, andũ no magwĩka atĩa? Ĩtikaba kwaria ũhoro wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ona ũngĩgacukĩrwo rĩ, ũgacukĩrwo maũndũ me mega. Na rĩu ũrakora ithuĩ akristiano tũracukĩrwo kũrĩa tũracukĩrwo nĩ maũndũ matarĩ kĩ, matarĩ na kĩguni na maũndũ matarĩ mega. Nĩ tũretigĩra ũrĩa andũ makuga uga wĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Nya tumia a Guild na ithuĩ tũrĩ a PCMF tikwenda tũmenyeke tũrĩ akuo kũrĩ handũ tũthiaga tũtikenda tũmenyeke tũrĩ a kĩ, a guild. Haleluya. No nĩ muoire mĩhĩtwa, mũtioire mĩhĩtwa na kiuga atĩa? Tũheage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa tire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩ tũrĩhunjagia. Nĩ mũkoretwo mũkĩhingia mĩhĩtwa ĩyo, kana no rwĩmbo mũinaga, kana no rwĩmbo tũraina, akiniita nikaitika, no rwĩmbo tũraina nĩguo tũteithagia gwĩka atĩa? Are you doing it? Bwana Yesu asifiwe. Kana no nguo twĩ nacio nĩgetha tũgathikwo wega. Bwana Yesu asifiwe. Ndũĩ nĩ kũrĩ tũrajoini ikundi nĩgetha tũgeka atĩa? Tũgathikwo we, tũgathikwo wega. Bwana Yesu asifiwe. Have you been doing it? Ũhoro wa kũheana ũira wa Kristo nĩ ũrahingia mĩhĩtwa ĩyo woire, wakaragia kiugo kĩa Ngai, whether it is fashionable or it is not fashionable. Bwana Yesu asifiwe. In season and out of season. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ nĩ kũrĩ andũ tũkinyaga nginya kũrĩa tũraruta wĩra, arĩa tuma wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrenda andũ mamenye we nĩ ũthiaga mahoya ma district wĩ mũhonoku, tondũ nĩ kũrĩ tũndindu twĩkagwo na tũrĩkwo na nĩ ũrĩrutwo tondũ wĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ nĩ ũrĩeherio, nĩ kũrĩ twĩkagwo, ambe weherie ũcio tondũ nĩ mwĩku atĩa? Mũhonoku. No tondũ ndũrenda, nĩ ũrenda gũkorwo tũndirũ-inĩ tũu, ndũrĩ wetĩkia na ndũrĩ wauga wĩ mũhonoku wĩra-inĩ. Haleluya. Ona biacara-inĩ. Na nĩ kũmwe kama makaga, aya nĩ mũhonoku mũtumia ũcio, ĩĩ, Ngai, ĩĩ. Na ũrĩa tũrumaga gũkũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The truth is, most of us want acceptance. Twende thĩ, twende. No eko Jesu ndiendirwo nĩ thĩ rĩ, na arĩ mũndũ arĩ na mahĩtia rĩ, mwana wa Ngai rĩ, we rĩ, ũrenda thĩ kwende wĩtaũ. Bwana Yesu asifiwe. If they rejected the Son of God, what about you? We cia thĩ nĩ gũkwenda makĩria. No ithuĩ nĩtũrenda twendwo nĩ thĩ. We don't want to witness because we don't want to be rejected. Twende thĩ, twende. Eko Jesu nĩ aregirwo rĩ, ithuĩ ta ithuĩ andũ mena mehia na mehagia. Bwana Yesu asifiwe. Again, ũndũ ũrĩa atũma tũkorwo twage gũkorwo tũrĩ witness ega nĩ gũkorwo fear of being different. You want to blend in. Ndũrenda gwĩtwo old fashion. You nĩũrenda kũingĩrana na andũ. You don't want to be different. You want to blend in. You want to compromise. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndũrenda gwĩtwo religious. Ndũrenda kuoneka ta ũrĩ, you know, tũtiĩtĩtwo kũingĩrana kũu. We have not been called to fit in, but we have been called to stand out. Hallelujah. Tũtiĩtĩtwo kũu atĩ nĩgetha tũingĩre kũu, because you are the light of the world. Tũrĩ ũtheri, na kũrĩa ũtheri ũthiaga nĩ ndume ĩthengaga. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu ithuĩ na twĩtwo atĩ nginya ũtheri gũtirĩ hĩndĩ ũngĩakia tawa na ũkunĩkĩre, ũigagwo karĩma igũrũ nĩgetha mũndũ wothe eke atĩa? Ateithĩke nĩ ũtheri ũcio. But what have we become? Ithuĩ ta tawa tũrenda nginya gwĩka atĩa? Gũkunĩka. Na to gũkunĩka nginya ũcio, nginya wene. Bwana Yesu asifiwe. Ĩto tũrarũa nginya gũ kanitha-inĩ. No gũkũ nĩ kwega, gũkũ nĩ kwega, anga nĩ ta kũrĩa gwitũ na kũrĩa gũkũ anga nĩ kwega. Bwana Yesu asifiwe. No ĩ gũtikĩrĩ o kuo, maũndũ matikĩrĩ o kuo nginya gũkũ. What are we doing? We have been called, we are the light of the world, and our light should illuminate. Ũtheri witũ wagĩrĩire ũhe andũ ũtheri. Bwana Yesu asifiwe. But what are we doing as Christians? Andũ a Ngai, what have we become? Nikĩo nginya andũ a na nja matirenda kwĩrirĩria. No igua nginya andũ anini makiuga atĩ tũtiatigire kanitha, tũtiatigire Ngai. Nĩ kanitha twekire atĩa? Twatigire. We didn't leave God, we left church. Why? Bwana Yesu asifiwe. Is it that gũtirĩ kĩndũ kĩega marona thĩinĩ wa kanitha? Ithuĩ tũkaga kanitha matũrũthĩrĩria ũguo rĩ, nĩkĩ marona matũrũthĩrĩria ũguo? Nĩkĩ gĩtũmĩte atĩ tũtirahota kũgucĩrĩria andũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Bwana Yesu asifiwe. Is it that we have not been bold enough to witness? Because if we have been bold enough, nona nginya itĩ ici cihũrĩte gũkũ na kũu, cingĩihũrĩte kũrĩ na andũ gũkũ, ti atĩ atĩ nĩ gũkũ gũtingĩihũra. Bwana Yesu asifiwe. Na wĩra wa ũhoro wa kũ witness ndũhetwo elders na mũtungatĩri, nĩ wĩra wa ithuĩ ithuĩ othe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ part ĩrĩkũ ũplayaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Kana ũkũ blame ĩ Rĩrĩa chair arĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kanitha kwaihũraga ũũ. Haleluya. Rĩrĩa arĩ chair wa Ngirũndi fellowship, roho wa Ngai athereraga kũu. No kuma yaikarĩra. Bwana Yesu asifiwe. Werĩ tiga acio, werĩ nĩ part ĩrĩkũ ũplayĩte nĩgetha roho wa Ngai athererage thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Bwana Yesu asifiwe. Kana no kũrangĩrĩria, no gũkunĩka ũtheri. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩmwe ũndũ ũrĩa ũngĩtũmaga twage gũkorwo tũrĩ aira arũmu, rĩmwe nĩ gwĩciria tũtirĩ qualified. Rĩmwe ũgeciria atĩ nĩgetha warie kiugo kĩa Ngai kana nĩgetha ũtuĩke mũira mũrũmu no nginya ũkorwo ũthiĩte theology, no nginya ũkorwo wĩ evangelist, no nginya ũkorwo wĩ mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. But the truth of witnessing is not primarily about knowledge, it's about experience. You may not every no wage gũkorwo ũkĩmenya scripture ciothe cia Bible, no wage kũmenya ciũria ciothe, anja ya ciũria ciothe, no, but nobody can argue with what Christ has done in your life. Bwana Yesu asifiwe. Nobody, tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Haleluya. We nĩwe ũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa mũndũ ũrĩa a blind man rĩrĩa arahonirio na akĩũrio ciũria, augire atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũmwe njũĩ, ndĩrarĩ gĩtumumu no rĩu nĩ ndĩrona. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kũmenya ũndũ ũngĩ. Haleluya. Ũndũ ũmwe njũĩ atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ gĩtumumu no rĩu nĩ ndĩrona. Mũtirenda kũmenya, mũtirabatara ona kũmenya ũhoro wa ciugo nyingĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, wĩ mũira atĩ Kristo nĩ ekaga. Ũcio nĩ ũira mũiganu wa gũthiĩ kũruta kũrĩa nja. Bwana Yesu asifiwe. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Ũcio nĩ wĩra mũiganu wa kwaria kũrĩa nja. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ nyonete Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai. Ndwĩtĩtwo wĩke ũndũ ũngĩ, atĩ wĩtĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, na niĩ thengio Ngai. You have just been called to do that. O gũthiĩ ũkĩrahaga atĩ Ngai nĩ ekaga, Ngai nĩ ahonanagia, tondũ nĩ anjĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ndũranindi gũthiĩ cukuru ya theology nĩgetha ũthiĩ wĩra andũ ũcio wĩ mũira mũiganu atĩ Ngai nĩ ekaga tondũ nĩ agwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu ithuĩ tũrenda ona waheo kũhoithia kai district. Bwana Yesu asifiwe. Elda ni nderora ũguo na ndethikĩrĩria hana thegethege. Bwana Yesu asifiwe. Tũhũ mũtheri nĩ ndingĩhota. Haleluya. Nĩ ndahoithĩte rĩa mũico ndarĩ CU 1968, nĩ ndahoeire, nĩ irio ndahoeire. Bwana Yesu asifiwe. You have not been called. You have you, you yourself, your testimony that the Lord is doing because He has done it for us. Just give that testimony out there. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩmwe tũreciria nĩ kũrĩ andũ arĩa na nĩ kũrĩ nginya makoragwo kũrĩa makoragwo me ma prefect kũrĩa ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩkĩrĩra marks gũkũ ũguo. Na wega ndĩrahunjia ngĩmenya Mwarimũ wakwa wa kĩrathi e haha ũguo nĩ ngũthiĩ ngĩoya marks ngĩrĩkia. Nĩ makoragwo gũkũ makĩrora. Bwana Yesu asifiwe. No we ũngĩrwo ũheane ũira na ũke haha. Haleluya. No nĩ kũrĩ makoragwo kũrĩa ma prefect. Ah, mũhunjia ũcio ma. Akũrĩ mũhunjia kũhanaga atĩa? Kauma kamwana kauma hau gacekei. Gatangĩruga nginya thambutha igĩrĩ. Nyama ciake itingĩhiya thambutha cigana. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa kũinũkia mũciĩ. Bwana Yesu asifiwe. Angĩũrio, you witness what you had today. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Don't be those Christians. Hallelujah. But be Christians who are bold enough and to witness that the Christ is doing and he has done it and he is continue doing. Bwana Yesu asifiwe. As I conclude, Grekia. The source of boldness ka ũrũme witũ nĩ kũtũrutaga. Ũrũme witũ nĩ wake ũrĩa kiugo kĩa Ngai ndumaga o ũguo. Tondũ nginya when Jesus was going rĩrĩa Jesu athiaga nĩ erire arutwo ake ndikũmũtiga ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũmũtigĩra mũmũteithia. Haleluya. Amere ndikũmũtiga ũguo ta ciana cia ngoria no nĩ ngũmũtigĩra kĩ mũteithia. Rĩrĩa nginya ũratungata ndũgetigagĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ndũgetigĩre ndũkamakio ndũkarekie igai kũigua mathani nĩgũkĩrĩte naguo naguo wendani ũgakĩra igongona nacio thaiga ndũgetigĩre ona waheo tungata. Bwana Yesu asifiwe. Ka watuo ũrĩa waheo, kana nĩ dikoni, kana nĩ waheo nyitĩrĩre, kana nĩ kwaya, ndũgetigĩre. There is a helper who will come to help you to accomplish what God has given you. Bwana Yesu asifiwe. But the problem is ithuĩ turenda tureciria atĩ Ngai etaga andũ arĩa qualified, but God calls and he qualifies. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa Moses erirwo nĩwe gwĩka atĩ na akĩanjia kuga anga nĩ ndondoiraga, there was Jeremiah akiuga ndĩ mũnini, but God is not looking for the qualified to witness. God is looking for people who are ready so that he can qualify them to go and witness. Bwana Yesu asifiwe. But the problem with us, thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, tũreterera nginya rĩrĩa tũkahota kwaria gĩthũngũ. Haleluya. Tũhote kwarũgama haha mbere nĩo twetereire tũkahunjia ruta wĩra na kĩo ũgocithie mwathani tondũ twakinya mbere gũtirĩ wĩra wĩkuo gũtirĩ na rĩciria Gũtirĩ. ũmenyi kana ũngĩ wetereire kũruta ũira rĩ, wetereire kwaria ndeto cia Kristo rĩ, ndũruta wĩra thaa ici kwĩ mũthenya. Bwana Yesu asifiwe. Ũtukũ nĩ ũroka. Haleluya. Na ndũgetigĩre ũrĩa andũ makuga, na ndũgetigĩre ũrĩa maikaraga makuga. Ũrĩa wagwĩtire, he is faithful enough to qualify you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndũgetigĩre nĩ kũmauga ũcio rĩ nĩ ũcio rĩ na twamũtua treasurer rĩ tũna tarĩrĩaga mbeca citũ. Tondũ thĩna ũrĩa naguo ũcio tũrona twamũtua treasurer gũkoragwo ũguo gwitũ nĩ ũkona kũu ũguo kũrĩ twatungataga na kũu ũguo ndienda kuga gũkũ nĩ gũkũ nĩ gwitũ gũkũ gũtingĩ na maũndũ ta macio. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũkona kũnyararwo, kũhũthio na kũira nginya ũtungata-inĩ. Na ũkaririkana atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wagwĩtire, nĩ mũndũ wĩtanaga, no wagwĩtire nĩ Ngai, na ũrĩa wagwĩtire nĩ mwĩhokeku gũkũhe hinya wa kũruta wĩra ũcio agwĩtĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Joshua eciragia nĩ gũkũritũha tondũ Musa nĩ athiĩ, and the responsibility ka ũigĩrĩrĩki warĩ mũnene mũno tondũ ciana cia kwarĩ na thũ nyingĩ ciamabuatĩte na kwarĩ na maũndũ maingĩ mamarigicĩirie, but God is telling him na aramwĩra atĩrĩrĩ, be strong and courageous. Bwana Yesu asifiwe. Because God had promised that I will be with you. Hallelujah. Atĩ gĩa na hinya na ũmĩrĩrie tondũ nĩ ndĩrĩkoragwo nawe. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twetĩkirie tũtierĩirwo atĩ maũndũ matirĩritũhaga, tũtierĩirwo atĩ gũtirĩkuagwo, tũtierĩirwo tũtirĩrwaraga, tũtierĩirwo atĩ tũtirĩagaga, no nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩkoragwo na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mathĩna moka Mbara cieha anyitaga na guoko gwake akangua mathĩna moka na maritũ moka na maritũha. Bwana Yesu asifiwe. Ndatwĩrire atĩ atĩ tũrĩ atĩ ũtũũro nĩ ũkũhũtha tondũ nĩ twetĩkia. Ndatwĩrire atĩ nĩ gũkũhũtha, atĩ ndũrĩonaga moritũ. Athuri a kanitha ndaugire atĩ nĩ gũkũhũtha tondũ nĩ atĩ tondũ nĩ eka atĩ atĩ rĩu mũgĩciria nĩ gũkũhũtha tondũ nĩ amwĩta. Aca, nĩ gũkũritũha makĩria, no nĩ kũrĩ ũndũ amwĩrĩire atĩ nĩ arĩkoragwo na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ũndũ ũcio nĩguo atwĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na ngĩrĩkia, rĩmwe nĩ twĩciragia ka ministry, tũgeciria no twaririe ũira wa Kristo o kanitha-inĩ tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgeciria mission itũ no gũka kanitha na tũkauga Mwathani agocwo gũkũ na tũkainũka. Aca, but you have a responsibility and you have a mission. Your business, kũrĩa ũrutaga wĩra, it is a mission ground. Kũrĩa ũrutagĩra wĩra, nginya kũrĩa kawĩra karĩa nini ũraruta, kana nĩ family yaku, it is a mission field. Bwana Yesu asifiwe. People are watching how Christians are speaking. They are watching. Ndũranindi gũtwĩra wĩ mũhonoku. Haleluya. Ndũranindi gũtwĩra wĩ wa kwaya, wĩ wa guild. Bwana Yesu asifiwe. Wĩ wa PCMF. Ndũranindi gũtwĩra, ndũranindi gũtwĩra, but your actions nĩ gũtwĩra. Kawe mũtumia ũrĩa ugaga ngatha, kawe mũthuri ũcio wainagĩrwo ũtarĩ wainĩrwo, tũgũtunga athuri, tũgũtunga rwĩmbo rwitũ ũcio. Ndũranindi gũtwĩra, no ciĩko ciaku, ũrĩa waragĩria andũ kũrĩa ũrutaga wĩra, ũrĩa ũhandũraga pressure. Bwana Yesu asifiwe. It is enough to tell whether you are a believer. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrenda ndũra tũtirabidi gũtwĩra na wĩra wĩra mũraihu na ũrĩa ũrirĩtaga nginya na neighbors ciaku, ũrĩa ũrirĩtaga na mũthuri waku, ũrĩa ũrirĩtaga na ciana ciaku na mũtumia waku. Ciana ciaku no ikũrutĩre wĩira ciuga wĩ mũhonoku. Mũthuri waku no akũrutĩre wĩira auga wĩ mũhonoku. Mũtumia waku no akũrutĩre wĩira, arũgame auge angĩũrio etie mũtumia mũhonoku rĩ, no agũtware. Angĩtio gwetio erio ndehera mũtumia mũhonoku gũkũ ũguo, no agũtware hihi. Bwana Yesu asifiwe. Angĩtio mũthuri mũhonoku rĩ, mũtumia waku rĩ, no agũtware. Kana angĩgĩra nyina njeri wa neighbor. Haleluya. Haya, ũkoragwo wĩ mũhonoku. Haya, yũrigĩtwo nĩ ũtigirwo, kaĩ ũkĩndigire. Haya, ũkoragwo wĩ mũhonoku, nyina wa maina, tondũ akũrũthĩrĩria ũguo na thima ũguo etha ũhonokio wakuaga. Bwana Yesu asifiwe. Even wherever we will be, kana nĩ mĩciĩ itũ tũgĩtungata kũu, tũgĩtungata na tũratungata, kana twĩ mandagĩtarĩ kũrĩa tũratungata, tũgĩtungata mũingĩ, let our action speak on our behalf. Bwana Yesu asifiwe. Ndwanindi kwĩra andũ wĩ mũhonoku, ciĩko ciaku nĩ igũkwarĩrĩria. Sometimes your life preaches before your mouth does. Ti ciĩko ciaku nĩ ihunjagia mbere nginya ya ciugo kana ũrĩa ũrauga. Kamũira kanua gaku kaugĩte wĩ mũhonoku, ciĩko ciaku nĩ ciagĩrĩire ikorwo ikiuga. Ngĩrĩkia, what happens when the believers become bold? Rĩrĩa mwagĩa na ũmĩrĩru, what happens? Life changes when you become bold, na ũhota kwaria kiugo kĩa Ngai na ũkahota gũkorwo wĩ mũira mũrũmu. Nĩ ũkũhota nginya kwĩra mũndũ ũreitaga atige kwĩita na atige. Haleluya. Mũndũ ũrakuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa namo akagĩa na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Two, the church grows. Kanitha nĩ ũkũraga rĩrĩa mwetĩkĩra gũtuĩka aira na mena ũcamba kwaria kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩ ũrĩihũraga ta ũyũ, kanitha nĩ ũgũkũra. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na ti wĩra wa atongoria atĩ kanitha nĩgetha andũ amemba, nĩ we mwenyewe. Nĩ andũ aigana ũgucĩrĩirie na ciĩko ciaku nĩgetha matuĩke a gwĩtĩkia atĩ Kristo nĩ ekaga? Bwana Yesu asifiwe. Kana no kũingata tũraingata andũ kanitha? Angĩkorwo kanitha nĩ ya nyina njerire. Nĩyo nĩyo kaba ikare. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩyo na ingĩgathiĩ ngore nyina kĩrĩa igũrũ kũu nĩngamenya kũu ti ti igũrũ. Ngera mwathani andware kũu kũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. And lastly, God is glorified. When people see courage, integrity, and faithfulness, they see Christ through us. That is the ultimate purpose of witnessing. Atĩ rĩrĩa andũ mona ũcamba ũrĩa twĩ naguo na tũtirĩ na ũhinga tũkĩaria kiugo kĩa Ngai na wĩhokeku ũrĩa twĩ naguo, nĩ monaga Kristo thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Before we finish, let us look at Jesus. Jesus faced rejection, betrayal, mockery, false accusation, and suffering. Yet he continued. Why? Because he loved us. Bwana Yesu asifiwe. Every time you are afraid to witness, ririkana Jesus was not ashamed of us. Ndatũconokeire. Rĩrĩa rĩothe ũraconokera Kristo, ririkana ona ũrĩa twahanaga twĩna magigi ndatũconokeire. Bwana Yesu asifiwe. He publicly carried us or carried the cross for salvation. Ati akuire mũtharaba ũcio publicly ategũconoka. No angĩkorwo he was feeling willing publicly atĩ gwĩtanio na ithuĩ, ĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ, we should not be ashamed gwĩtanio na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo ndatũconokeire rĩrĩa twarĩ na mehia, rĩrĩa twaikarĩte ũrĩa twaikarĩte, ĩ ithuĩ rĩ tũtiagĩrĩire gũconokera Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aromũteithia na amwende. Ririkana Ngai arĩ na inyuĩ na Roho Mũtheru nĩ arĩmũheaga hinya na gospel bado no ĩracenjia maica. Gĩai na ũmĩrĩru mũgĩtungata Ngai. Gĩai na ũmĩrĩru mũgĩthiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Gĩai na ũmĩrĩru tondũ Roho Mũtheru nĩ arĩmũteithagia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndakamũtiga ũtheri na gũtirĩ hĩndĩ akamũrekereria mũthiĩ o ũguo tondũ nĩ mwĩhokeku. Boldness is not for pastors only. Ka twathuri a kanitha magĩrĩire, it is not only for them. To ya evangelist too, but it is not for church leaders only. Twatongoria tu. But boldness is the calling of every believer. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Mwathani agocwo. Nĩ mwaigua kiugo. Mwathani agocwo. Twĩre mwathani atĩa nĩ tondũ wa mũhunjia wa ũmũthĩ. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Na sisi tumbadilishwe, tumbadilishwe, na sisi tumbadilishwe na neno lake Bwana. Mr. Wilson, mwathani akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩwe na njĩra ya magegania. Nĩ twaigua nĩ ũhoro wa kũrũgama na ma no shamba tũtagwĩtigĩra, nĩ tondũ nake Ngai atũririkania thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo inya kamũhari ka mĩrongo ĩtatũ atĩ guoko gwake kũrĩkoragwo kũrĩ igũrũ ritũ, and we shall be showing signs and wonders. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Mwangi. Mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ othe mũtũke. Ai Twainaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ mũhore tũtirĩ na igai rĩa Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimũĩ ma. Kaĩ mũtoĩ, ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimũĩ ma. Kaĩ mũtoĩ, ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna tithe nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũke haha mbere. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ waruta taithi yaku kũhĩtũkĩra paybill no ũjoini aya me haha nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Ko wekĩra taithi yaku paybill-inĩ nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũke haha forward nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Nĩ ngwenda kũria mũrũ wa ithe witũ Peter wa Deacon ũrehe Fred witũ ũcio ũrenda mahoya haha nĩgetha tũhoe twĩ hamwe na kana gake. Rũgamai hau. Reke kanitha tũhoe na twĩtĩkie. Ithe witũ mwega na mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Tũgakena nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũgakena mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Tũgakena nĩ tondũ nĩ ũtũcirĩrĩire. Tũgakena nĩ tondũ nĩ ũtũhandĩte wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ndũrekete thũ citũ citũconorithie, ndũrekete tuorotwo, tũtirathiĩ tũrĩ ahũtu ona tũtitarũkĩirwo nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Na koguo mũthamaki wa thayũ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na kuga nĩ wega nĩ tondũ maũndũ mothe mega mekĩkaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa arĩa wĩtĩte na arĩa ũthurĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku Ngai. Thengiũ mũthamaki wa thayũ Nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa watũhe kũhĩtũkĩra ndungata yaku, kĩrĩa kĩratũmĩrĩria atĩ Ngai tũtikagĩe na ũhoro wa guoya tũkĩaria ndeto ciaku, ona tũkĩrũĩrĩra ma, ona tũkĩrũĩrĩra kiugo gĩaku Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ gũtwĩta watwĩtire na ũgĩtũthura, nĩgetha mũthamaki wa thayũ ũgatwehagĩrĩria roho wa guoya o ta ũrĩa ugĩte mbuku ya Timothy, atĩ ndũtũhete roho wa guoya, ũtũhete roho wa ũcamba ona ũhoro wa kwaragia maũndũ marĩa mathuranĩrie. Nĩ tũkenete Ngai nĩ tondũ arĩa othe mangĩkorwo mararĩ na guoya wa kwaria kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine, kũhĩtũka kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmekĩra hinya mwerũ, nĩ ũkũmehereria guoya ũmahe wĩtĩkio, nĩgetha makĩruta ũira wa kiugo gĩaku mũthamaki wa thayũ, makaruta matarĩ na guoya, makaruta makwĩhokete, nawe ũgatuĩka wa kũgocithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twehererie guoya kanitha waku, twehererie guoya ũtungata witũ, twehererie guoya bamĩrĩ-inĩ citũ, ona mawĩra-inĩ maitũ, ona biacara citũ. Tũkwĩhoke we wiki, o we arĩ we kĩambĩrĩria kĩa wĩra mwega thĩinĩ witũ, nowe kĩrĩkĩro na nowe mwĩhoko witũ. Rĩu mũthamaki wa thayũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata iria ciaruta indo ciao nĩgetha inyitĩrĩre wĩra waku mũthamaki wa thayũ. Amwe maruta nĩ ta mũhothi wa ndũire, Mwathani nĩ twaria kĩrathimo na twauga Ngai ũmatheremie nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndũkanareke mage, ndũkanareke mahũte kana manyote, ndũkanareke thũ ciao ikamorota. Mwathani, supply their needs nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Mwathani, mbere yaku kwĩna ndungata ciũkĩte kũrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ona amwe mokĩte na mbahaca cia gũcokia ngatho nĩ ũrĩa Ngai ũmekĩire wega, nĩ tondũ nĩ ũmaringĩire ciama. Amwe mokĩte haha makĩheana tithe nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ nĩ magereire maũndũ maritũ na ũkamahotanĩra. Angĩ mũthamaki wa thayũ mena ũndũ ũrĩa marenda ũmekĩre, amwe nĩ arwaru, arĩa angĩ nĩ mainainĩtio nĩ ũrĩa mũũru, ona arĩa angĩ matirĩ na thayũ, na kuoguo kĩgongona gĩkĩ mararuta nĩgetha ũmaririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We wĩ Ngai na ndũhana mũndũ, we wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Ndahoya atĩ ihoya rĩothe ndungata ici ciaku irũgamĩtie ciĩ kĩgongona gĩkĩ, we Ngai ũcokagia mahoya, we Ngai ũrĩa wonaga, we Ngai ũrĩa ũiguaga, maririkane, maiguĩre tha, maringĩre ciama, marahũre, comfort them, tondũ nowe ũngĩhota kũma comfort thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkũririkana ndungata yaku mũthamaki wa thayũ ĩno yoka kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha mũthamaki wa thayũ ũtuĩke wa kũmĩririkana. Tũkwenda kũmĩneana moko-inĩ maku Ngai. Ngoma nĩ amĩhurunjĩte na njĩra mwanya. Ngai Ngai we wĩtaga andũ aku nĩgetha ũmake rĩngĩ. Nĩ tũngĩkũhoya twĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũririkane ndungata ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ngoma angĩkorwo amĩakũrĩte, twahoya wake rũirigo rũngĩ rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ngoma angĩkorwo mwagithĩtie thayũ, we wĩ mũthamaki wa thayũ, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahoya ũmĩririkane na ũmĩhe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe ũmũĩ na rĩtwa rĩake. Ithuĩ no tũmũrore na tuone ndagĩrĩire gũkorwo e kĩgongona-inĩ gĩaku, no rĩrĩ Ngai, we nĩwe wĩĩtagĩra andũ aku, ũkamagarũra nĩ tondũ we wĩ mũgarũri wa maũndũ, ũkamahonokia nĩ tondũ we wĩ Ngai ũhonokanagia, ũkamũthathaia tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũthathayagia ngoro citũ, ũgatuĩka ũteithio witũ rĩrĩa thĩ ĩratũhũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera ndungata ĩno na mwana wake Ngai ũmaririkane kũrĩa kumĩte, Ngai ũkũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmĩake rĩngĩ na ũmĩririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ ithuĩ no tha ciaku itũmĩte tũrũgame, ti hinya witũ Ngai, na kuoguo mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngĩkorwo akĩgerera thĩna-inĩ, Ngai mũthĩnũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo akĩgerera ũhoro wa kũhũthĩra indo itangĩkũgocithia, ithe Ngai amwe aitũ tũtiarĩ njĩra ĩyo no gĩtũgarũra, onake no ũhote kũmũgarũra. Angĩkorwo Ngai wanaririkana andũ aku no ũkameka wega, ona ĩno ndungata yaku no ũkũmĩririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kũmĩhonokia rĩ, ithe ti wĩra wa moko maku ndungata ĩno, Ngai no ũhote kũmĩhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩake, twaria kwendwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamũhoera kũhonokio nĩwe Ngai, atuĩke mbũri ya rũũru rwaku ĩkĩrĩtwo rũũri rwa mũtharaba, ĩgaikaraga kũrĩa kwĩ nyeki nduru ona kũrĩa kwĩna ũhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathimithia mwana ũyũ wake mũthamaki wa thayũ, mwana ũyũ ena rũciũ rwega gũkĩra ũmũthĩ rũrũ tũrona na maitho maitũ. Twamũhoera Ngai ũkamũgitagĩra, ũkamũcirigĩria na rũirigo rwa matu-inĩ, na makĩria ma ũguo ũkendaga mũthuri ũyũ na ũkendaga bamĩrĩ yake na ũkamũikaragia hakuhĩ nawe. Na ithuĩ tũkiumagara Ngai, amwe aitũ tũgereire maũndũ maritũ, twahoya Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ, tuĩke ũtheri wa nyarĩrĩ citũ Ngai. Kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ Ngai, kũrĩ marĩa tũĩ na kũrĩa tũtoĩ, no Mwathani ithuĩ tũrehoka hinya waku na wega waku. Wĩ mwĩhokeku mahinda mothe, wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Twaneana kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ moko-inĩ maku, tũngĩgacoka rĩngĩ Ngai tũkũhe ũgoci witũ, nĩ tondũ ugĩte ũikaraga ũgoci-inĩ wa andũ aku, no tũrĩririkana gũgũcokeria ngatho na kũgatha rĩtwa rĩaku. Ĩtũtongorie na thayũ waku na gĩkeno gĩaku, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Naguo wega. Amen. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, wahota atĩa kũmũinĩra twĩ Mwathani agocwo, Ngai akumio rĩngĩ. Nĩ twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Gĩkũyũ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Masengari, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Ngai, na nĩ ndandicaya nginya gũikara harĩ we makĩria na kũrũgama na ma na ũcamba nĩ tondũ wake. Nĩ ndamwendithĩria wiki njega nginya rĩrĩa rĩngĩ tũkonana. Ngai amũrathime. Tũgũcokia ibuku rĩa Ngai back to vestry na kũina nyĩmbo cia Ngai namba igana 124 new na 100 old. 124 new and 100 old. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, ĩrũĩ rwa kuonania rumaga ngoroko, naguo mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ tũregocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ĩmbekaga mũtĩ-inĩ wendo na Ngai kanjoya, naguo ũtheri wake mũingĩ ũkanjagararĩra, naguo mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ tũregocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai wakwa, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaku, naguo mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ tũregocaga Ngai wakwa nginya Ngũgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ.